Mheshimiwa amekuja. Mbere ya gĩthurano gĩa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga kiumia gĩũkĩte, amemba a kĩama gĩkĩ kuma icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge cia Kirinyaga matabanĩtie mũcemanio ũrĩa ũratongoretio nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gachoki Gĩtarĩ nĩguo kũrĩkĩrĩria meharĩrĩria ma gĩthurano gĩkĩ. Kũringana na mũmbunge Gĩtarĩ maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩire na amemba makeharĩrĩria kũnyita itemi ithurano-inĩ ici iria augĩte igakorwo na ũma na waragania. Na nĩ mũreyoneire wega na gũkũ West, na gũkũ West tũrathire na tũracinda gĩthurano na nĩ tũracoka o kũu na tũcinde kĩthurano ithurano cia MCA. Koguo kĩama gitũ nĩ intact na andũ acio maratinda makĩthiũrũrũka makiugaga one term, one term, ona rĩu nĩ matigire kuga ũguo, nĩ marigirwo ũrĩa mekuga. Mũtimonaga ground, matiũkaga, maugagĩra na kũu mebithĩte andũ. Aya nĩ andũ tũronana, angĩkorwo nĩ marenda andũ moke monane na andũ gũkũ, mamere ndeto icio itarĩ na magũrũ, na andũ a Kĩrĩnyaga ti andũ aritũ mambĩrĩrie gũbuata. Gĩtarĩ augĩte kĩama kĩa UDA nĩ kĩhandĩte wega na kĩrĩ na uge mũnene bũrũri-inĩ, akĩũria ang'etheri ao kũmetera ihinda-inĩ rĩa ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Acio marathiũrũka makiugaga one term, one term, na nĩ tũramenya nĩ MP ya one term gũkũ Kĩrĩnyaga. Tũkũmatindĩka maya Ngai, Ngai ĩ mbere. Tũkĩthiĩ kĩthurano-inĩ na nĩ ũramenya nĩ mweri ũrĩa gũkoragwo na mbegũ mweri wa mũgwanja wa kanana gũkũ, tũkũmatigĩra Mount Kenya mebithĩte kũu. Tũkũmateng'eria gũkũ ta thwariga. Matangĩrira macoke kĩama-inĩ kĩa UDA, they don't have any future. Ona nĩ monanire kinya Infotrak ĩkĩte survey na ĩrauga UDA is the most popular party in Kenya. Atongoria aingĩ a kĩama gĩkĩ matongoretio nĩ MCA wa Kwamũrwo mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga Bosco Gĩcangi na mũrunawe Lucy Njeri makiuga mũthingi wao wa kũnyita mbaru kĩama kĩa UDA na thirikari ya Kenya Kwanza ndũkwenyenyeka. Ndĩrenda kwĩra members na andũ members of the public na andũ arĩa makathurwo na arĩa makathurana atĩ kĩthurano kĩa UDA gĩgakorwo very transparent na nĩtũgwĩkĩra mikakati yothe yagĩrĩire nĩguo kũ make sure nĩ kwagĩa na waragania makĩthurwo. Kĩama gĩtirĩ kĩrathira kĩrokuo na tũrokuo nĩkĩo twabĩirwo wĩra na nĩ kĩama kĩu gĩatũbĩire no nginya tũkĩrutĩre wĩra na kĩama kĩa UDA gĩkuo kĩ ngangari biũ. Ĩyo imara thĩ mũtete ona gũkũ horo tuma maingĩ atumia na athuri arĩa masapotaga kĩama kĩa UDA na tũtiuma tũbote gũka ithuothe tondũ niĩ ta mũtira nĩ ngũbũrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno mũno thimũ makĩnjũria kaĩ kũrathiĩ atĩa. Ndamera nĩ kĩama kĩa UDA kĩra meet nĩ ũndũ wa preparation cia ithurano iria tũnacio mweri 10. Manjĩra no mende gwĩkinyia no ndakĩmera tũkwambĩte gũkorwo tũrĩ arĩa biũ arĩa tũkũbangaga ũrĩa mĩbango ĩkathiĩ mũthenya ũcio wa mweri 10. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.